Nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega muthenya wa mwambĩrĩrio nĩ muthenya wa Monday. Wako kwĩ muthenya ndathũire niĩ hakwa nĩ Jumatatũ nĩ ũndũ wa kũroka cukuru gũkĩrio tene na ũgacoka ũkaririkana kiumia nĩ gĩa thikũ ithano. Tũkĩrĩ haha tũkambĩrĩria na kiugo kĩa Mwathani Aroma 12 kamũhari ga 10 Aroma 12:2 Aroma 12:2 ndathekire mũno atĩ kadarĩ governor na rĩu ningĩ nĩ senator etagwo Senator Jackson Madago aje nasikilizaga hiyo idhagumia kugo idhagumia ngija Madago araje nĩ athikagĩrĩria Aroma 12:2 ĩroiga atĩa: tigai gwĩkaga maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ a thĩ, rekei Ngai agarũre mwĩcirĩrie wanyu nĩgetha mũhotage kũmenya wendi wake nĩguo mũhotage gũkũrana maũndũ marĩa mega marĩa mamũkenagia na makinyanĩru. Kĩu nĩ kiugo kĩa Mwathani Aroma 12 kamũhari ka 2. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno na ũndũ ũmwe nĩ tũrerirwo ũhoro wĩgiĩ mũcere kĩo na tũgĩtĩte nginya mũhecimiwa wa kũra mwena wa Mwea. Kwĩna maũndũ maingĩ tũronire na wa mbere nĩ gũcokia ngatho na gũcongratulate team. Ona korwo niĩ ndimenyaga no ngĩnjũria mũthaki ono wa Kenya ndiũĩ no mwe no ũrĩa njũĩ nĩ atĩ Kenya nĩ ĩrabungire na rĩu anake acio nĩ megũkorwo mena indo, koguo congratulate kũrĩ timu itũ ya bũrũri na ũndũ ũcio nĩ ũndũ wangenirie mũno atĩ gũtiraririkana kana nĩ mwena ũrĩa marĩ kana nĩ 2 term kana 1 term kana no term kana kĩ othe turakũngũĩire ũhoro wĩgiĩ Kenya na kũcire Kenya no kũrĩ bũrũri mwega. Nganyitwo geni Mheshimiwa Mary Nyaguthie wa maingĩ, karibu sana. Asante sana Oihura. Uri oho Nĩ ũndũ wa kũnyita ũgeni na kũnjĩta gũkũ mũthenya ũngĩ na ũnjĩtĩkĩrie nyambe ngũretere ngeithi kuma kũrĩ andũ a Mwea na ndĩmakeithie maro kũrĩa marĩ na ndĩmere nĩ thengio o rĩngĩ nĩ ũndũ wa kũmbe wĩra na nĩmo matũmĩte ngoro ngĩtwo nĩ Oihura Kĩmũrĩ tondũ takorwo mateane ambe wĩra wa gũtuĩka mũjumbe ona Oihura ndangĩnjũĩ amũkĩra ngeithi citũ nĩ andũ a Mwea. Na umire o Mwea? Kwĩna heho? Nĩ vĩndĩ tũravanda mũcere. Mũcere ũrĩ na kahinda rĩigana ũgakinya kũgethwo? Mĩeri 3. December nĩ tũgakorwo tũgĩketha. Tondũ ndaugire ngwenda gũtongana ndĩracemania nao rĩ no ngombore mũgũnda? No ngombore mũgũnda, no ngombore mũgũnda no vande mũcere waku ithuĩ tũtithurũkanagia. Ona ũngĩũka no ngũkomborithia wakwa. Anga ngũcia tũkĩrĩkania rĩ wata ũkĩambe ũhe kĩmera kĩmwe ngĩkamenya wega kũrĩa maĩ marahiũma. Cio nĩ Mheshimiwa Mary Nyaguthie. By the way, ũkoragwo thĩinĩ wa kamĩtĩ irĩkũ mbunge? Ngoragwo kamĩtĩ-inĩ ya NGCDF na kamĩtĩ-inĩ ya health. Koguo nĩ kũrĩ kamĩtĩ NGCDF thĩinĩ wa parliament na ĩyo ĩngĩ wa njĩra nĩ ya health. Ĩyo ĩngĩ nĩ ya health. Cio nĩ ũhoro mwega. Ningĩ ndĩna mũthuri wĩtagwo Alex Wakamau. Alex Wakamau, karibu sana. No nyende wĩtambũrũkie wega nduĩka ndakũgweta wega na andũ nĩ mendaga kũmenya mũgeni ũcio Waihũra mena Njenga meta no nĩ wega ũtwĩre hihi kũrĩa wanakĩruta wĩra na nĩ atĩa ũreka. Thengiũ mũno bwana Ihũra. Ũguo wanjĩta nĩguo no ngĩtagwo Alex Kĩnyua wa Kamau no andũ a gwitũ kaingĩ manjũĩ wa Kamau. Gwitũ nĩ kũrĩa Kangĩma rũgongo rwa Kĩrurĩ. Ithuĩ tũtihandaga mũcere Mheshimiwa, ithuĩ tũhandaga macani na ndĩ mũrĩmi wa macani na nĩ ngoretwo ndĩ mũruti wa thirikari ngĩruta wĩra na Ministry of Communication. Na ithuĩ mwana rĩrĩa ciahĩtia nĩ ikunyagwo. Wakorwo kwĩna ũndũ maceweka nĩ kũndehera ũmwe wa arĩa manatũkunya tondũ tũkwarangia nake mũthenya ũmũthĩ. Koguo CCK nĩ kũnda ũtaga wĩra. Nĩ wĩtagwo CAK tene? Rĩu wĩtagwo CA. Nĩ wĩtagwo CA? CA. Communication Authority. Yes. Okay. Na ũrĩa kuka nĩ ndaritaire kuma January. Na nĩ wakoragwo thĩinĩ wa governance nĩ nyonaga ta waragia maũndũ macio? Maũndũ macio nĩ ndĩmoĩ. Leadership and governance. Leadership. Take ngũrie nĩ mwakoragwo na mũthuri wĩtagwo Macoke? Ĩni. Ona niĩ ndirĩ mũnene. Mũthuri ũcio no thi ũcio ndona ta ndawonaga mwena. He is my mentor. Yes. John Njoroge wa Macoke. John Njoroge wa Macoke. Kũrĩa Kangĩma. Agĩserve ta member of parliament kana nginya minister?
kuma Gesabu a member of parliament nginya minister. I was actually in his strategic campaign team. Hende ya ithurano ciake. Yes. Okay. Ngwambĩrĩrio nawe na o mũndũ na njĩra yake. Kũrĩa Mũima rĩ andũ maroiga atĩa? Kũrĩa tũima rĩ andũ marauga one term. Matiragoa. Aca. Na marauga one term nĩkĩ? Nyambe njuge kũrĩa gwitũ nĩ Mount Kenya region. Na nĩ Mount Kenya region nĩ yaumĩrĩte thuraku. Nĩguo gwakĩragwo. Nĩ ũndũ wa gũkĩingĩria thirikari ĩno ĩho. No rĩu nĩ maigua marĩ betrayed. Rĩu tondũ development kũrĩa gwitũ twariganĩrirwo kũrĩa yathire. Rĩu macoka maririkana ĩrĩa marutĩte wa kuumĩra tene na magĩkĩina karwĩmbo. Karwĩmbo kau ndaiguire ta karacenjirio tune. At personal level macio maũndũ ma development ita mũndũ andũ marauga atĩa mũndũ we mwene andũ marauga atĩa to mũndũ kana kwenda gũthiĩ kũhanda mũcere o andũ na maũndũ mao marauga atĩa kũrĩa gwitũ o toguo ngũgwetete nĩ kwa macani. Na rĩu wa mbere thirikari ĩngĩ ya kũgacĩrĩka at the national level, even at the local level, andũ nĩ maiguaga marĩ hinyĩrĩrĩku tondũ mbeca cia macani cingĩaga. Na twerirwo macani marongereirwo mbeca thamuni nyumĩte kũndũ gũtarĩ macani. Mationgereirwo tondũ ũngĩtara ciringi o mũthĩ na ciringi ya mĩaka 10 mĩthiru citihanaine. Ciringi ya mĩaka 10 mĩthiru nĩ ngĩagũrire mũgate for example, no yo mũthĩ ona ko ndĩngĩgũra. No mũrarĩhwo kiro mũrarĩhwo mbia cigana? Kiro tũrĩhagwo ciringi 25 per kilo. Monthly. Bonus is unpredictable. It depends on the market value. Na foreign currency depending on the fluctuation of the dollar. Okay. Yes. Sasa uchona wa ikigua aterere na mheshimiwa Mere nyaguthie maingĩ kũrĩa oimana kũrĩa wokari andũ marauga atĩa? Reke nyambe congratulate Harambee Stars nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩbunga bao ira. For once ndironire Kenyans mokĩte vamwe mothe, gũtirarĩ na tribe, gũtirarĩ na party. All of us yesterday turarĩ team Harambee Stars. Ndona ũndũ mũnene kana ũndũ ũrangenetie ta ũcio ira. Congratulations Harambee Stars, na nĩtũkũhope ona mavũra na Angola mũbira ũrĩa maroka kũvũra nĩ megũcoka mawini. Neno nĩ season ya mũbira for the best part of this month. Tuna chan gũkũ Kenya, tũhostete chan gũkũ Kenya. Ngwĩre niĩ ndĩgwĩtĩkania na Alex tondũ auga umĩte Mount Kenya na ndĩrenda gwĩciria umĩte Kangema. Atũrũge umĩte Kangema. Mount Kenya ĩra include nginya Mwea. Na Mwea gũtivana ũguo rũga. Development yĩkuo. Na nyambĩrĩrie na rami ĩrĩa tũrekĩrĩrwo kuma kũrĩa Ngariama ĩthiĩte nginya Kĩandegwa. Contractor on site 65 kilometers cia rami ucoke uge ũcio te wĩra. Vau ndĩgwĩtĩkania nawe. Njoke ngwĩre rami ya kuma Mũthigiti ĩkathiĩ Karira Bridge, ĩkathiĩ Ndorome, ĩkathiĩ Kĩũria, ĩyo nĩ kũrĩkia tũbakubĩ kũrĩkia. Contractor is on site. Njoke njuge thirikari ĩno yandĩkĩte 70,000 teachers ũboro tarĩ woneka ucoke uge ũcio te wĩra. Rĩu ũkĩaria waria ũboro waku na waria ũboro wa Kangema utige kwarĩrĩria Kĩrĩma tondũ Kĩrĩma nginya nĩ gĩtũkuĩte ithuĩ na tũtigwĩtĩkĩra gũtwarĩrĩria. Nĩraigua mũheshimiwa teke nĩguo hote kũmandarĩti rĩ koguo auge ũhoro wĩgiĩ Mwea gũtirĩ bara ona ĩmwe ĩrakwo kũrĩa kwanyu mwena wa Mũrang'a. Nĩho ngwendaga gũkĩra na nginya thitima nĩngũriganĩirwo nĩ gũgũkĩra thitima nĩho ngwendaga gũkĩra bona na aria ũboro wa Kangema ndakaria ũboro wa Kĩrĩma tondũ gũtĩ mũndũ wamũthurĩte arĩrĩria ũboro wa Kĩrĩma. Akĩreke niĩ ndithurĩtwo nawe moderate warega kũmoderate nĩguo moderate mheshimiwa ukĩreke ngĩarie tondũ
nĩguo thitora thitora na njuge niĩ ndĩ rũgongo rwa Kangema na rũgendo rwa Kangema nĩ hutĩtie mau rodi na ndĩreciria hihi arauga ũguo tondũ we rĩngĩ ndakĩrĩ mwena-inĩ ndahutĩtio nĩ mau road network ithuĩ gwitũ nĩ kũrakwo bara no barabara ĩyo ĩrakwo rĩ barabara ĩyo ndĩrĩ na ũkinyanĩru tondũ bona nditũ tarũ ndĩrona wĩkĩrĩte thuti njega mũno ĩno nĩ njega nĩ thaka ndinamenya nĩkĩ mheshimiwa Mĩrĩ na njĩra thuti ĩyo wĩkĩrĩte ona ĩgĩkorwo ĩ thaka atĩ ĩcoke ĩhũrwo iraka ndĩngĩoneka ĩrĩ thuti rĩu ithuĩ nĩ tũrakĩirwo barabara yumĩte Kangema ĩgathiĩ nginya rũgongo rwa Karurumo na nĩ one of the networks cia mau road barabara ĩyo wiki 2 citarĩ thiru yarĩ nyambũku barabara ĩyo nĩ ĩkĩrĩtwo iraka wathiĩ kĩndũ ta kilomita mita 500 ĩkagũthwo kĩraka ĩkambũrwo na iraka icio cirambũrwo tondũ nĩ tũnegenete mũno kũnegena nĩ ũndũ wa barabara gwakwo ĩtarĩ na wĩigĩrĩrĩki barabara ĩkaga supervision na barabara ĩyo ngwĩciria thirikari nĩ ĩkoragwo ĩna ma-engineers marĩa magĩrĩirwo nĩ kũrora barabara ĩyo na nĩ mathiĩte magathima na tiga nĩ mũingĩ wambũrũrũkire na tũkĩnegena atongoria arĩa twĩna kũu mĩciĩ-inĩ nĩguo barabara ĩyo yambĩrĩirie gũka ĩkĩambũragwo kũrĩa ĩrathũka but in the every 500 meters or less barabara ĩyo nĩ ĩrekĩrwo iraka ngakĩũria atĩrĩrĩ bona Ihũra kũgĩkorwo ĩyo nĩyo development rĩ na ndaririkana ũtongoria warĩ kuo kĩndũ ta makĩria ma mĩaka 40 mĩthiru nĩ twakĩirwo barabara o ĩyo ĩgĩakwo ndĩaninire mwaka ũmwe ĩgĩcoka ĩkĩambũka within 6 months tũretereire barabara mĩaka 40 wenda kuwa nĩ yakĩtwo mĩaka 40 makĩria ma mĩaka 40 mĩthiru yarĩ njake ĩracoka rĩu ĩragĩtuĩka nĩ ĩgũgĩakwo no hĩndĩ ĩyo yakĩrwo makĩria ma mĩaka 40 mĩthiru rĩ within 6 months nĩ yambũkĩte ĩkĩambũka tũgĩtigwo tũtarĩ barabara koguo right now ĩngĩgĩakwo ningĩ yakwo ũguo yakĩtwo rĩ ningĩ yambũke within 1 year yambũke rĩ tũgĩikara ningĩ mĩaka ĩngĩ 50 tũtarĩ barabara tondũ niĩ ũrĩa njũĩ ũhoro of operation cia thirikari nĩ ĩngĩgazĩtwo nĩ ĩrarĩkire teke twehera harĩ bara ĩyo tondũ he kaũndũ wa gweta mheshimiwa NGCDF ĩndũ wa gweta na ndĩronire twĩna ngarĩ mwena ũrĩa ũngĩ tũrorania atĩrĩrĩ kana nĩ andũ a 1 term kana nĩ andũ a 2 term gũtirĩ mũndũ ũtaraheo mbeca cia CDF rĩu ngwenda kwamba gũcoka ũgwa kwitanoka tondũ anjĩra rĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo rĩ kũrĩa Kangema rĩ na ndikũri ũhoro wa Mũrang'a tondũ taguo ngĩnjũria njĩrĩka ingĩkwĩra ndarĩ ũkĩeni thiĩte kuona maitũ rĩu ndingĩmenya ũhoro wĩgiĩ mathĩra ndingĩmenya nĩguo kwanyu rĩ NGCDF nĩ aruta wĩra kwĩna project ũrona ũguo project ĩrĩa njũĩ ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa Kangema no project ya thoko ya Gakĩra na thoko ĩyo nĩ yatigĩte yakwo nĩ mheshimiwa Michuki ngeciria nĩ kũrekwo expansion no expansion ĩyo rĩ it's a government funded project ya GCDF koguo no tũremwo nĩ kwarĩha rwa NGCDF tondũ I think the government across the country nĩ ĩraka thoko nĩ ũndũ wa kũgeria kũ empower andũ atumia na athuri arĩa makoragwo thĩinĩ wa thoko no apart from that development thĩinĩ wa Kangema na ti Kangema across the Mount Kenya region no ngoro mheshimiwa naenda kuga atĩ ciĩkuo rĩ nĩ ciakona nĩ thiũrũkĩte mũno rĩ ndicionete gwethaga nĩguo bũrũri ũyũ nĩ thiũrũrũkaga gwethaga tũtuĩka verify na nĩrĩ ũrakora tau ndacemanagia na mbunge mwena wenda ngamoria atĩrĩrĩ ta weriganĩrie kana ũrĩ wa 1 term kana wĩ wa 2 term tukĩragwo mbeca nĩ ciaririicwo cia NGCDF na tukona mbunge makiheana cheki cia basari kwanyu nĩ uiguĩte cheki cia basari ndikũgĩte heana tondũ nĩ ndwagĩte gũkorwo thĩinĩ wa ũtongoria basari ĩkuo basari nĩ heanagwo no bona Waihũra nĩ ndĩũragia atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mheshimiwa wa Mwea nĩguo
mheshimiwa aheo basari, MCA aheo basari, women rep aheo basari, senator aheo basari, thirikari ya county aheo basari ndio wa governor, na even the presidency ko ina basari. Beshe icio cingĩ consolidate ci ciothe rĩ no kũgĩa na free education, siheo mũmbunge no kũgĩa na free education and cikaheo mũmbunge, thirikari nĩ ĩheana free education. Okay, koguo ũhoro wa basari tũtigĩtira tũkiuga ũhoro wa basari tondũ hau nĩ hagire kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ focused leadership ya gwĩciria mbeca ciothe cingĩ consolidate ciĩkĩrwo gĩkabũ kĩmwe rĩ no gũkorwo kwĩna free education from nursery to university. Okay, sasa kĩrĩa gĩatũma wone namba gũikaikara harĩ Alex rĩ nĩguo tũtuĩke very objective, tondũ ndĩrona bara ici cianyu kana cia one term kana cia two term kana o ũrĩa mũraciĩta rĩ tandũ marehitha na wĩra wao. Ta rĩu niĩ rĩ ngoragwo na interest kĩndũ constituencies cigana ũna no nĩ njũragia ngoria mũmbunge na aheirwo kĩndũ ngerwo kana nawe mwene akanjĩra nĩ twaheo ĩ ta twaragia na cieni no akũrĩa no ndwĩta mũmbunge wa mami kũrĩa Kieni harĩ ũngĩ rĩmwe nĩ tũkwaria na Kagombe kũrĩa Gatũndũ South na nongĩ ngaigua ngeuria atĩrĩrĩ mheshimiwa Mĩrĩ ta tũrĩ status NGCDF rĩ nĩ mbeca cigana kuma thirikari ĩno yaingĩra inengeretwo mũmbunge nĩ cigana ndiũ kana ndatwĩka very deliberate tondũ ũrakora andũ makiuga atĩrĩrĩ thirikari ti njega ka thirikari nĩ njega no ngauga atĩrĩrĩ okay we gĩtĩ kĩu hetwo ta mũmbunge rĩ kana gĩtĩ kĩu na tũgũcoka twĩteo na magavana nĩguo tũmũria atĩrĩrĩ we gavana nawe rĩ nĩ mbeca cigana nawe ũhetwo na ũreka atĩa tondũ akora andũ othe marorera maũndũ maya mothe mauka tu siasa cia gũkũ rũgongo. Mĩrĩ njĩtĩkĩria nyambe appreciate Alex nĩ uga nĩ kũrakwo thoko koguo thirikari kũndũ ĩreka njoke thiĩ straight to Mwea na NGCDF gwĩrĩ ũrĩa njĩkĩte na NGCDF ya Mwea ũtanoka gũkũragia atĩ tondũ thĩinĩ wa kamĩtĩ 2.5 ndĩrorete kĩrĩa the numbers nguga atĩrĩrĩ tauca mwaka ũyũ cia mwaka ũyũ rĩ no njarĩrie ũhoro wa cia Mwea ndĩngĩaria ũhoro wa cia Kangema kana cia Gĩcũgũ kana because they are different. No ndauga atĩ national rĩ nĩguo disbursement ndĩgĩkagwo nĩ ĩkagwo 2.5%. So every constituency nĩ hetwo mbeca it's allocated still cirakinya no ndauga rĩrĩ kuma 2022 2023 nĩ veto cumulative hihi can we estimate? I don't have the numbers with me. No na kĩndũ 130 to 180 2.5%. 2.5% of the national budget. Sawa. But that is on national allocation. National allocation. Inayo constituency allocation. An average niyo bwana yuhora roli. Average 2.5% ile on 2.5% national mbeca ciothe ile consolidated ũrĩa twĩkaga nĩ cigana ithiĩte CDF. I don't have the numbers no ũrĩa gũthiaga na mbere rĩ 2.5% rĩ 75% ikoragwo allocation ĩkĩrĩa equal across all the constituencies. After that the 25% balance ika-allocate per ward. Okorwo na ward inyanya rĩ ũgũkorwo different na mũndũ ena wodinya mũndũ ithatũ kana ithano ũguo rĩu no twambire tuoe 75% tũcoke rĩu tuongerere wodi iria mũndũ depending na o constituency na wodi cigana koguo nĩ kuonania mwaingĩra tu 2022 rĩ kwĩna mbara tũrenda gwĩkĩria andũ nĩguo makoria rĩrĩ nĩ gũcoka harĩ we ndenda ngũnda kũmenya atĩrĩrĩ kuma 20 tondũ wathurwo 2022 Mĩrĩ disbursement ya mbere okire rĩ 2023 2024 nĩ gũkoretwo rĩu tiga 2025 koguo no tuge atĩrĩrĩ 2024 2025 rĩu tu 2025 2026 okay ĩno ya 2023 2024 nĩyo ĩrarĩkirie gũkinya this last month. Okay koguo no twĩre andũ othe maratwĩrorera atĩrĩrĩ gĩcigo gĩaku kĩa mbunge rĩ kĩna mbia gũtatwambe tũrĩkie cia 2024 2025 no wĩra wa mũmbunge wanyu kuga nĩ mbeca irĩkũ hihi irehetwo rĩu kĩnjĩre atĩrĩrĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ bwana Waihũra mheshimiwa na atuĩka mina information
no ne take good Alex o mundu ne ndimuheaga ni undu wa balance ri o mundu ne kuhe mweke thank you tuthie na mbere uria tukugita tukoragia boro wa NGCDF no ria njikite nayo Mwea ngwenda kwambiriria Wanguru Primary School ni ndirakeire Wanguru Primary School thukuru kuma Weru tondu ndirakorete ciana ciikiritwo kundu kubuana ta kiaga gitagwo kiaga kana kiugo kuria ukoragwo na mburi kana nguku ndiramakira thukuru ni njakite irathi more than 100 irathi ni renovatete mathukuru renovatio gathukuru nyingi gukira 10 ni njakite perimeter walls ni undu wa security kundu ta Grubani Secondary School, Grubani Primary School na riganitie na tauni security ni rakoragwo njuru muno kuni njirigite ungithie thukuru ta kuria ndathomagira gwitagwo Karira Primary School kuna perimeter wall ugukora ku ungithie kundu ta Kirwara ni renovatete ungithie vau na Huduma Center na Huduma Center Huduma Jitume Center ina Huduma Center na ni vindi turava karangi kiria kiratumire njake Huduma Center ni ati mundu wa Mwea gukorwo akiona motungata ma thirikari arathiaga all the way to another county akathie Embu niketha akagire birth certificate kana akagire good conduct kana akagire kiria kingi motungata ma thirikari kana passport kana akathie Kirugoya na Mwea niyo ekoragwo half Kirinyaga county ukona gutina motungata ma thirikari iyo ni ndirakire na ni Huduma Center nene vio ina motungata mothe igukorwo na motungata mothe njuge okorwo ni gwa security no ndirikane kundu ta thitima cia kundu gwetagwo Kimuri andu matari mona thitima kuma riria maciarirwo icio ndirekirira na NGCDF ni last mile no ni tukoragwo na kindu gitagwo matching funds ugekira million cia kwithano na murere kimaga gwikirira singe ithano ugakorwo na project ya milioni 10 kana over 10 million ta ya Kimuri yari ya milioni 12 okay ugacoka kona kundu ta offices cia assistant chiefs vandu batu makiria masivu makwa kana assistant chiefs makwa makoragwo magikombora ni ndiramakira na ndimakeire ma office muno kundu ta ciagine ni ukuthio kore police post jakete kundu ta PI ni ukuthio kore nyumba jakete cia gukoma ni thigari ucio no mwena wa security na maundu mangi mingi jikite basariri take guria atiriri toto ni ta mbeca cigana estimates kutoka NGCDF ciukite Mwea kuma kuri national government mwaka uriko kuma ikiragite irikinyite toto gitari ukona tutari oro riu ka estimated no utarire tondu urakora atiriri andu ni marakugira thirikari no matirenda kurio cio governor de kwenda kurio no ni akwenda kurio horo national government 400 million atiriri Alex yes let's assume ona korwo ti milioni 800 thamu ni njui gwaku ni kwa mumbuge wetagwo ni kihungi okay na jo no turike mweta akorwo the advantage ni akondomeire list ya maundu maria ingi authenticate maria ekite na ndoniona twaritie ndio andu makenegena maundu maria wekite wera kunjira gutire undu ungenyite kata mbeca icio milioni kindu 300 kana milioni 400 thini wa Kangema wambere bona aihura ni ngorera kuga mheshimiwa ni akoregetwo gutuika clear na information ya individual allocation ya mbeca cia CDF na tutirenda the correct figure turenda estimate tondu when we talk about wali horo wa 2.5% of the national budget eyo nere yuma kuri national figure nigicoka ikakiganirio or constituency kaheo mbeca ciayo depending on the size na other considerations na nigikawega netikira kuga ati ni around 100 million to me njui tauguto ni njui ndinuga 100 iria nyike ndinuga 100 magana mana igwa magana mana 400 million for 1 year or for 2 years for 2 years no akana financial years 2 financial years ici tikire milioni magana mere pa financial year leo milioni magana mere re sina kindu gitagwo proper to the projects project management re
ni ciothe ti cia development ungithie kwi NGCDF Act ni koragwo yugite cia development cigukorwo cia basari cigukorwo cigana abota kwambiriria kwaloketia ati nigumuthikiriirie Alex ngukuritie atithiri ni arandikiria akauga ati estimate ni kindu milioni 400 tauna cia gwitu ni njui to ni njuragia mwecieni ni njira mundu gwitu ri ndina wondi 8 tiga ici ri ni ndirongereirwo ici ingi kiuria gakwa ndirakwamira hari riri kuri undu nginyiteka kangema hari NGCDF ndirauga gutire tau ni ngukwira tau cukuru immediate kula ndirathomagira primary ri hena kirathi kirakirwo and get me right kirathi kiu ri kirakirwo kirathi kieru ni giake no hindi no kurakwo kirathi kieru ri kwina irathi makiria ma 10 aido and the school is totally dilapidated ngeuria tiriri ni harai na bata wa gwaka kirathi kiu ri kana harai na bata wa ku renovate irathi icio ciekuo citweka habitable. One thing, the school does not have a population. Nina population jiganu. Kwina irathi ta 10 citarahũthĩrwo ucoke uthi wake kirathi kieru kirathi kieru waka kieru riku tike junior sasa tike junior ndigwa kwina irathi makiria ma 10 citarahũthĩrwo wacoka wathi waka ikirathi kingi na kiagema muno. Okay. No kirathi kingi no ugatiriri gikuo na negithaka okay. Na kiagema muno but eyo ni misplaced priority. Tondu ni korone nie ni njurio watho ni unago ni obedagwo no kunwo ta kiunagwo kuikorwo biu NCDF irauga ati uthio gake kirathi ri ndwandike marwa kuri the relevant authority umere ni ngwenda gwaka kirathi no ndo handu ha gwaka kirathi ri renovate irathi iria ciekuo nigetha serve purpose njitikirie ndimo inform uria kuthiaga na mbere atiriri tuthiete wega mbeca cia CDF ri tatule kiwatho ri ibati kuthiaga atiriri kuhuthika atia allow me ndimo inform uria kuthiaga niketha mundu ake kirathi headmistress principal wa thukuru ri andikaga proposal ma principals mothe makandika proposal go committee ya NGCDF makauga thukuru yakwa ri thukuru etagwo Kamau Kang'etheri kana etagwo Nyaguthiri kana etagwo ABCD ri ni turani ndirugiri kana ni turani ndiriko kana ni turani ndikirathi kana ni turani renovation ikiria murigwa murenda mugatwara go committee ya kiria NGCDF no igwa mwatwara go committee ya NGCDF ri namo mageka ati makadiscuss na mujumbe magacoka magatwara list iyo combined ya thukuru cio the proposals ciothe igatwarwo Nairobi kana ikaretwo guku turi Nairobi riu cikathurimwo project icio ciothe cikathurimwo cikoneka ni iriko cigutwika approved riu ungiona ma approve te kirathi kiu no nginya gukorwo gugitumi giatumire kirathi kiu ki approval wauga proposal ciandikagwo ni users kuma ku users ni kire ni principal no wena overrule ugeterere tauta cukuru emwe kwanyu ta cukuru emwe murinduko na kule murinduko leke tuge Karira primary school tariu kungiumana proposal Karira primary marenda kirathi ri weta mubunge wena itemi ria kuga tutigwaka ndina itemi ria kuga atiriri Karira mona kiria mona irathi jiganu reke twambe tube Nyaikongo kogu ni ngorora kiria gikarira njoke ndore kiria gikundu kungi na andu acio ni metitie ndo resources itikoragwo jiganu ciothe resources ikoragwo ciekiria si limited na kiria na mavatara magakorwo mengi gukira resources tagwa kuena wodi cigana ndina wodi 8 kungikorwo Karira ni maretia kirathi ri ni ciganagia ati no nginya o wodi ikorwo ina kaundu kogu ndungitiga emwe ndingitigirira riu no nginya ndore okorwo muretia kirathi na muone irathi ri vau ni nguga sa reke tuve mwana uyu atena kirathi niketha ndakathomere nja bona ihura no nyende muheshimiwa anyitira ngugite tondu tunengeragwo utongoria nigetha tu provide leadership na ku provide leadership ni kuonania atiriri nginya na waheo that need
to no githira kiugo proposal yuma kuri the user user ni akwira arenda kirathi na ringi ona principal ucio ne gwetia kirathi tondu ni arenda gukorwo kwina project irathi kuo na mbere thiini wa thukuru yake but wita mutongoria ri no agwirwo ni kumuhe guidance umwire kundu guku gwaku ri kwina irathi njiganu handu ha gwaka kirathi iture kire white elephant ri leke njendeke proposal ya kurenovate irathi cicie kuo ndiguka public participation muingi ni uragio ito ndari gwaterere woigane gwako na tike mwe kito na we mutongoria ni jo mutongoria wa itura riu thank you then how come community yo yakiririo ro uguo igeterera kirathi giakwo na ni kuri ngwiciria committee igutige na committee koragwo gatura-ini kauka etagwo PMC there's a committee ibatie kurora tau ni kwina hindi gwitu gwakagwo dispensary project management committee kaure kare gagatura kaure haina committee iria ngwiciria responsible hari riu kuri the constituency wa bũrũri ũyũ rĩ hengere twendaga guided democracy na guided democracy kaingĩ nĩ ihũthagĩrwo nĩ leaders na mheshimiwa no ende gũ confirm ũguo kana akĩrege andũ acio a PMC makoragwo marĩ appointees are the incumbent leadership na rĩu rĩ magwĩka ũrĩa mũtongoria arenda tondu aingĩ matie na capacity ya kupost ũrĩa arenda gũthiĩ na mbere no nake angĩkwĩra ũhoro wa mwana gwake no guo gũthiaga asa gwakwa gũtithiaga ũguo kathĩna kau ndĩgwetage gwao tondu arĩ gũkũ nĩ njũria kwĩharĩrĩria ndikwenda mũikanĩrie gwitũ gũtĩbwana ũguo no tareke tũrania atĩrĩrĩ nĩ twaria ũhoro wa Mwea na njũ no rĩngĩ twĩrana kũrĩa maũndũ marĩa mangĩ ndĩronire maragĩkwo nĩguo gĩtũmi nĩ rĩrĩ gũcio ũrahe namba cigana ona wahe namba cigana thĩinĩ wa award ndĩronete ikĩheanwo ndarĩ namba 8 out of 290 okay sasa no kũgĩetha na ona arĩa me mbere na arĩa me thutha waku no tareke ngũri Alex aterere njĩrega twĩna mũrata wakwa tũgathiĩ constituency ng'ania nona hĩndĩ ya gĩthurano rĩu ngaigua we akiuma ngũcia kũgũra tũtũngũrũ akĩũria mũtigũgĩcokia kanda ĩno tondu ni yakite rami mutumia wakuite mwana o haria ni ndi ngari thiine ni kugo ni ndirona gicanjama uria kirathi oigire atiriri thiu mwire atira kone mwaine okioya karie gutire ndarami oni urajona handiragera kuo ndakora andu acio makenegena makauga riu guku twathuranire ona gutire rami uguo atariria barabara ihana tokuo ngeburia kiuria giki nani Alex atiriri so muingi ona guo ri numenya kire urenda thengi muno bona ihura kiuria kiu woria ri kana mundu ucio oretio ri during 2020 elections ni ndoririo kiuria kiu ni ndari mwana wa Azimio no oririo githie ngemera uria Uhuru akirutite wira ni muona ni ambiriria gwaka barabara cia mau iyo barabara ni raumire na guku kwetagwo Mugoi irakinya Kiruri nderirwo ni andu atiriri barabara kiri Shabashi ati togokerea no riu ri umuthi ni ciana karororio ni andu agima na nikio bona oihorani ndu gatiriri Wanjiku ni arabatara kuheo a lot of civic education amenye development ni kuga atia Wanjiku ni hotaga gukura na mahinda niko gakwirwo tondu thiaga elections oro guo ku andu matambite kuheo horo korwo Wanjiku no aheo horo na especially Mount Kenya region ogo mheshimiwa Nero gadiga horo ategwete horo ndenda kugweta uhoro wa Mount Kenya region wakangima ngugweta wothe mheshimiwa jugia atiriri Wanjiku ero atiriri atiga gucoka guthurana na emotions atiga gucoka guthurana na euphoria akarora mundu tondu tariu mistake ira nene yekirwo 2022 ni guthurana na euphoria andu mari people of substance atongoria aigi magitwarite bururi uyu na mbere matiathurirwo ni gukorwo kwari na kihurutano kiu kia UDA ngenda kuga atiriri Wanjiku ni agirwo ni guthomithio uhoro wa kindu gitagwo civic education akurane irio na eteo
Teketuka kuria mheshimiwa atiriri na kaunti ya kuma na mwagitho nginya na mheshimiwa PS Efantas Kimotho na mheshimiwa Kimotho twarikanagia atiri undumire project iria mureka guku kirima niguo turumirire uhoro andu ni marenda kumenya nguciga kwena 100 mega dams kwena water pans kwena project itiganite ta ngucia na Rumoro ya kuria Kieni na Karimeno project no nyenda gucimenya niguo tukoria andu makaigua tajare mheshimiwa no igua ni no ni mumucoki riu wega ni atiriri mundu twari nake andu makiuga nio era miaka riri nio maranegenaga ati rami riu na twacoke tukiruga mahoto kimoria atiriri no twakiri hana mukiuga rami itiriagwo murakimitia yake riu ngeuria atiri mheshimiwa nire muingi uri menya atiriri thirikari kana mundu etagwo Miri wa Maingiri aheo wira wa miaka 5 arute wira miaka 5 thirikari aheo wira miaka 5 arute wira miaka 5 governor na senator othe andu aya ati ni ubatie ni kuruta wira niki tondu muthenya wa githurano no umwe wa kore mweri 10 wenana 2027 nota muthenya wa guciarwo kana wa gukua kana njira gwatekala mundu eciragia ati muthenya wa kuhikari ekurara akihika ta mweri mugima akahikwo muthenya ucio o mwetu nire muingi no wa gukimenya atiri mundu ni twamuhe wira ni twathukia Miri na tuona ati ni akohota wira miaka 5 ati tugithie ni gigithurano tukugatiriri woigite maya wikite maya no aremwo kandu na remwo na ndo matigirire hui mbere ha githurano twagirirwo ni tuthomithie muingi na ni ngoretwo ngika uguo muno na no njuge ona inywe media mugatunyitagirira mwena ucio mukathomithagia andu mutigage kiria mutigage gwita ateti vindi ciothe ati twarikia kigeranio twarikia kithurano muthi rucio mugakorwo mugita ateti ma mungethaniro na aria me thirikari ni kwambiriria kwaria ndeto cio tumwea wira warie tondu ni ngoretwo ngithomithia andu view kuma riria ndingirire ati twagirirwo tukorwo tukiruta wira noguo niguo tukoretwo tugika ithuĩ ona tutiendaga kumenya kana mu 1 term kana mu 2 term kana mu 3 kana mu 4 ithuĩ gwitu tugaga wira warie na Wanjiku no ena marking scheme gwitu wira uria uhatwiriire ri tugikuthura ri 2027 ri tugokona kiria tugokona Karamu watwirire ni ugeka u ni wikite kana ndwikite watwirire ni ciana ni igeka u ni ukathomithia ciana na mbeca ici ni cithomete kana itithomete ugite barabara ino ni ukarikia ni urikitie kana ndurikitie no ugite ABCD gwitu tugaga wira warie tutiugaga uboro wa tamu atajira atiriri tondu wakiingirie na UDA ndigire na UDA 47% ya kurairia president ya Heiro no uge ni irehete maciaro thina wa Mwea na thina wa kuria hotete guthie thina wa Mount Kenya ni ndikwaria uboro wa Mount Kenya tondu o uguo ndiramwira ati muthure ona ndi muthure kwaririria kirima ni ngwaririria Mwea na first of all nyambe ngwire uboro wa mucere reke nyambe njarie uboro wa mucere ona mucere reke twambe twarie uboro wa mucere mucere ni nguka reke twambe twarie uboro wa mucere riu cioka kiongo ndingienda kuigua mundu arathaka na murimi wa mucere tondu ni njui kana mundu aravuana ta anginyururia murimi wa mucere kana akamuikia kara ritho ndingienda kuigua ona kana ni thirikari kana we waihura murimi wa mucere utigane nake tondu ni njui Mwea guti na mucere utekugweta mucere nie tani ni njui thomete na mbeca cia kupanda mucere oguo ndi munini niketha ngona mbeca cia kurivira school fees na cia pocket money kwoguo murimi wa mucere ni mundu akoragwo every close to me na in my own right ona ndite MP ndi murimi wa mucere kwoguo ndingienda kuona mundu arathaka na mucere wa Mwea njuge atia mucere wa Mwea market ndingiro uguo ni twa negotiate ni ndaririe na president akiuga akoyaga kiria video CS wa trade ali Moses Kuria muheshimiwa Moses Kuria ni ugire akoyaga mucere wa Mwea wothe atenarete import uguo niguo twarikanire na gika wega muno kiria the other season mucere wa Mwea ni woirwo rita riri noguo atakoretwo oete mucere wothe no nyende gukonfirmira
murimi wa Mwea ati mucere wa Mwea ni uroyo ni KNTC na as we speak kuna order ya ngiri 4 bagi ngiri 4 Kenya National Trading Corporation ni kiria ni official tickers ma mucere wa guku Kenya no nyende gu confirm ati kuna order ya kiria ngonia ngiri 4 ongoing na Thursday last week tono ndaritio boroyo bunge ku kiria kugonia 2500 ciagirirwo na kumbesa cia ririsiro kuma KNTC cia kuriva arimi koguo arimi mamwe no nyende kumwira nie mundu agenda tuvitanie nake thirikari ingenda tumanu ni mavutie murimi wa Mwea video riu ni twavitania na nikiavia ngwatirio ungivutia murimi wa Mwea no tareke kuria atiriri ona kono ara kwamba no ri ndiruga ni atiriri de Kenya mbegu ri atiriri tutanagi githurano mwecimu amiriri na ne kwari na economic assemblies mwana makoragwo macio ri ndeto cia mucere ni ciokire nigo tukiugia atiriri okay rungu rwa thirikari na Kenya Kwanza ri murimi wa mucere ni ateithikite makeria ni ateithikite murimi wa mucere ni muteithiku na market mucere ni wongererekete todo in 5 years the first time tradisiotire canals na Thiva Dam mai magokaga kuma Thiva Dam tukongerera mai na tuka expand areas of irrigation kundu ta Sobere ni turakuria mucere kundu ta Kiamanyeki na Gusue onokorwo tutire tura complete those expansion whatever projects ni turakuria kamucere na nikio nduruga atiriri niketha to reduce kiria over reliance on imported rice kundu ta Gusue kana Kiamanyeki those expansion projects no ginya to see expand ni ikoragwo na mai reliable mai mareigana makulima kou niketha mucere bandu ba ku importaga 70% tugikuragia 30% to reverse neo strategic plan ni ati tugakuragia 70% by the year 2020 by the year 2027 tukoragwo ati ni turakuria mucere 7% ya consumption ya bururi uyu 70% tondu ri tu importaga 70% tugakuria between 25 and 30%. Kuona kurani kuongeza mucere kuma na agent wa hota so capacity to 30%. In fact na teginyu ne between 25 and 30. COVID tukoragwo na 25 ringi tugakorwo na 28 twathie muno tari tu na double crop tugakinyia 30. Okay. We rarely do that. Tukarivasi uguo. Ri tungikorwo na mai ma kuigana na tungikorwo na mai ma kuigana tucoke tu expand the area under irrigation video ni tugukorwo tukincrease kiria mucere ria turakuria detution tunitwaritie na riri na PS wa irrigation kimotho na kinjiraga kwina nganduika ni Thiva Dam kuna Thiva Dam ni haire horo cio reke nguria atiriri Alex yes nire guku kirima tukagia na debate egi maundu magima ni kuga atiri tau ndakuri horo egi mucere oiga 70-30 nitware na PS guku na iki health statistics horo egi mayo ria mureka wetukaga ndem mwagane na horo egi aga silte kuna kaundu ajirire kura meme kugerera ni guturania atiriri Alex tarudi wekane oi kirano kiria twirika to na ngiri 48 na nuthu dio Murang'a mai na igana no ngiri 24 of the 48,000 mare na ngiri 24 dio kane oyo mumite ko kirema good wanyita yani kirema gikiri nationally to na ngiri 40 no kuria mumite guku kana mage ka matiaragia ri nuthu ya icio ngiri 24 mumite guku kire so twari horo igi githomo thank you twari horo igi taruta Kisii University ndaloga ngona ati ajo mekwaro kindu cia na ngiri 16 ni ndiwe kwanyukirinya na kuria mbere atukinyite gucokeria tukuge na debate igukinyukia matura-ini ma maitu mbere atukinyite hau ri nyambe njoke he mheshimiwa na negucokeria kiuria kiu bona oihura tondu mheshimiwa ni atuka very elusive kwenda kwariria maundu ma kirima na ngwici hau ne thina uri tondu atongoria atuthuraga matienda kwaria uhoro wa kirima menda gukorwo mari thina wa conclave tarau auga atiriri ndekwenda kwaria uhoro wa kirima
no ndakuheru dia kuheru tha wa horo wa kirima ni ndira kwaria na ngiuragia mheshimiwa akirende muria tiri tari uri ni auga kuria Mwea mucere niguo kuna ni horo wa mucere kuragio Mwea na nauga tuhotaga ku produce 30% of the need 70% yumaga nanja nino nyende kuria mheshimiwa akirende muria tiri bururi uyu witu ri ni kunino ni ndeta capacity ya production ya the other 70%. Tutingihota whether this 70% hado hakugera nanja kiuria kiu no nyende njokerie ndijoke ndimuria tiriri tondu ni okire kuo kuria watho uthondekagirwo ri what effort has she made ya kuona ati this 30% ni agituka improve ona ri gikinya 50% effort ile ya make it cia kuhota as a leader wa rice growing area njoke ndimuria tiriri hindi ria honorable Munya ari thina wa ministry ya agriculture nda happen gukorwo ndi one of the directors in the tea industry a factory ya guta ya macani na Munya ni okite na policy ya regulation tea regulation 2020 na regulation hiyo kule Munya amiroretie ri tothiaga gukorwo twina kindu gitagwo minimum guaranteed return korwo Munya ni athire na project ya Ameriki and ndirogwo gutonde I was one of the architects ya that policy gakiuria tiriri kugikorwo MP wa Mwea auga wende kwenda kwaria maundu ma kirima ekwaria maundu ma Mwea ri nake MP wa Kangema auga wende kwenda kwaria horo wa Mwea wa mucere ekwenda kwaria horo wa macani ri tondu mo makire kwao ri nake uria wina kuria rugo Kirinyaga rugongo akaguma na kuria kungi auga ni kwaria horo wa kahua ri tondu ni kwa kurogio gwitu ri hindi magaikara the magiciria horo wa maundu macio mari mothe eni kendekie mheshimiwa tondu riu ri urimi wa murimi wa Mount Kenya ni mucere ni macani ni kahua ni iria na ofrate ni kora handu avocados no murimi athiete na mbere akihinyiririkaga nie bona waihora de beneficiary wa githomo kia bona thia macani riria macani mari bata niguririkana bona thia 1984 kwahanitwo na ciringi 6 na thiini wa T-zone thiini wa Murang'a watu kile transformed nyumba iria nyingi cia ndoro ni cia rutirwo iria nyingi cia marebe ni cia rutirwo cigikorwo mabati iria ingi gikorwo magiaka cia mbawa rangi magiaka cia mahiga ni undu wa ciringi 6 cia hindi iyo umuthi ona kungiheanwo ciringi 50 citionekaga kuria ciathii tondu kindu gitagwo cost of living ni very high gakiuria mheshimiwa atiriri magituika matigo ikara thi macire uhoro wa kirima ri macire uhoro wa urimi wa kirima mari othe mauge ithuĩ ta atongoria kuma kirima ri ni turaikarire thi na eno niyo demand itu kuri thirikari we want to cushion our farmers no but from where I sit ndirona ndarire gwika uguo tondu arenda gwikara na concrete ya haria Mwea tekengurie riu nigetha ngucokerie kiuria giaku na niuregire kwamba gucokeria kunjuritie niuregire gucokeria gwire atiriri guku gwikuriria ithaa riria ringi no tekengurie atiriri reke ngucokerie bwana ndiri tondu unjuririe njitĩkĩria ngucokerie gwire atiriri kungikorwo atongoria aitu megutura mari very individualistic gutire hindi gukagĩa na that consensus gutire gukagĩa na debate iyo reasonable debate ya gwiciria uhoro wa maundu ma kirima riu ngirora kuria kiharo I would agree with her gutirabatana kana one term kana two term kana what term mubunge ucio no agacoka tondu wira wake ni uronekana na ni na focus leadership akimenya go invest na farafara na githomo na ni ndĩrecira thĩinĩ wa Mount Kenya tũngĩinvestirwo thĩinĩ wa agriculture tũinvestirwo thĩinĩ wa barabara infrastructure na gĩthomo
Maundu maya magĩrĩtwo gwĩthondekera. Njũrie mũheshimiwa ndĩrĩ marĩ maikara thĩ magacira ũhoro ta ũcio. Nĩguo tũkorwo tũgĩikĩria mũheshimiwa take ngũrie kĩũria na rĩu gĩkĩ ngũkũria ta tũthurĩtwo Kangema na korwo tũthurĩtwo Kangema. Niĩ ndirĩ mũthure Kangema. Ndauga mũheshimiwa athurĩtwo Mwea ona korwo no rĩu tũthurĩtwo Kangema. Mũingĩ rĩ uthiaga ũthurana nĩkĩ mũheshimiwa? Nĩ tondũ tauga andũ marehĩta gũkũ mweri 10 makehĩta. Nũkora maita maingĩ mũno Gĩkũyũ-inĩ rĩ nĩ kũingata. Atĩ ugakinya nginya atĩ nĩ wĩra kana mũndũ arĩ naku. Andũ rĩ nĩ makoragwo marekanĩire wega atĩrĩrĩ, wetwa gũthura nĩguo wĩke ABCD. Most of the times ndenda gwĩciria atĩ andũ mathuranaga nĩgetha marutĩrwo wĩra mũna, na nĩkĩo andũ makoragwo na manifestos. Kũngĩkorwo mũndũ athurirwo atĩ na manifesto rĩ, then gũtĩ ũndũ marĩkanĩire na haha na ta UDA kana Azimio no na hena kĩama kĩrĩa kĩnene rĩ weta mĩrĩrĩ no arĩ na manifesto yaku kũrĩa kwa mwe. Niĩ ndarĩ nayo na nĩyo nũmagĩrĩra. Rĩu ndĩrenda gwĩciria andũ arĩa mathurirwo nĩ makĩrĩ na ciao. Okorwo matiarĩ na ciao rĩ, rĩu I can't help there. Ũrenda kuona nĩ hao mwande? Asa, rĩu niĩ nĩ ndarĩ na yakwa. Ũrenda kuona kwa UDA nĩ arĩ ĩke ũrĩa gwĩka na mĩrĩ nĩ arĩ ĩke ũrĩa agĩrĩire gwĩka. Na nĩyo nũmagĩrĩra. No ngĩũria andũ mamwe no makwĩre o ũrĩa tweranĩire. Niĩ ngoragwo bwana Ahos. Ũrĩa tweranĩire tũgeka ndiaga ngĩkaga ngĩtikaga. Nĩ ndugĩte nĩ ngeka I tick the boxes. Rĩu ndĩrenda gwĩciria andũ mothe makĩthurwo marĩ nayo. Okorwo matiakĩrĩ nayo rĩu niĩ nyagũthiĩ gwĩka atĩa? Ngũmeka atĩa? Eka ũndũ Kenyambe support ũguo mũheshimiwa agweta. Ngĩmũragia kĩũria. Abotiga ũguo Alex. Nĩ akũria atĩrĩrĩ atĩ ndaigua ta kũrĩ kiugo gũtindĩkĩria ngĩa rĩrĩ atĩ nĩ atĩa wĩkĩte kuongerera 30%. 30% rĩ nyambe njĩre Alex atĩrĩrĩ. Nĩ kĩũria kĩega njĩre Alex atĩrĩrĩ. Gũkinya 50% kana gũkinya 70% rĩ, it is not going to be an event, it is a process. Na nikio andũ metagwo kĩrĩa na nikio thirikari na nĩ matindĩkĩte mũno through National Irrigation Authority. Ũkona nĩ tũra line up kĩrĩa okorwo nĩ ta kanaro iria cikoragia mũcere. Ũkona nĩ tũra line up tarĩ ũngĩthiĩ kũndũ ta wa Mũmũ na kũu Karava nĩ ũkuona tũnaro nĩ tũ lined up. What that means nĩ atĩ maĩ marĩa maruma Thiva Dam matigũkorwo makĩũrĩra nathi. Nĩ megũkũria mũcere mũingaingĩ gũkĩra ũrĩa marakũragia kanaro gatega korogere. Tondũ kanaro gatega korogere maĩ nĩ moragĩra makagucio nĩ tĩri na kũu thĩ magakorwo makĩnyiva. Na gwoka munĩko rĩ kũura mbura nene rĩ ũkona nĩ kwagĩa na floods. Rĩu vena efficient use of the water from from Thiva Dam. Ũkona rĩu ginya in 5 years tunaro nĩ tũradiciotire nĩketha maĩ makĩigana. Ũngĩrora ta rĩu nĩ tũrakũririe mũcere mũingĩ mũno tondũ maĩ nĩ mararĩ mekũingiva gũkĩra ũrĩa marĩ. Rĩu that is one of them. Kuna damu ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cigĩakwo Mwea gwĩka atĩ kuongerera Thiva Dam nĩketha tũkorwo na maĩ makĩongerereka tuone kana no tũkũragie mũcere tutena thĩna wa maĩ imere icio igĩrĩ na nginya Waratuni nĩguo wĩtagwo Mũcoka tutena thĩna wa maĩ. Tũcoke nĩ kĩrĩa kuna proposed to expand kũndũ gwĩtagwo Ngusui. Ngusui kwĩna ĩka cingĩ tũngĩongerera 1200. Kĩamanyeki kuna cingĩ 1200 tũngĩka atĩ tũngĩongerera na twambĩrĩirie gũkũria vanini tũkuga atĩrĩrĩ na nĩ ndwarĩte proposal ĩyo National Irrigation Authority twĩkĩre mbeca na nĩ njĩtĩtie budget tigate tũgĩkagĩra ũgacoka ũkona bũrũri-inĩ waga mbeca ũgatuĩka kuna harmonization ũgakora ciathiĩ treasury na nĩ ciarutwo. Rĩu to expand the area under irrigation by including people like Gushu Expansion Project, Kiamanyaki Expansion Project, project yevo ya expansion yetagwo Sobere. Iyo nĩ irathiĩ na mbere. Na yarĩka nĩ ũkuona tũkĩongerera mũcere. Na damu ici ingĩ igĩrĩ ndĩruga iria twerirwo nĩ president mũthenya ũrĩa cigakwo nĩ tũgakorwo na maĩ maingĩ gũkĩra marĩa me Thiva Dam. Nĩkĩra tũkaharvestaga maĩ na damu icio
na increased water pans. Okay. Twina mheshimiwa Mary Nyagothie Maingĩ, ningĩ tuna mũthuri ti Alex Kinyua wa Kamau, na ndĩrarwo tũkwamba gũikiria nini tũkĩhote ona ithuĩ gũgĩrĩha bills gũtũkorwo tũgĩcokeria kahinda tarĩ haraya no tũkuonia maũndũ mangĩ matiganĩte. Kaũndũ gaka ka mũbira nako karatũrutĩte atĩa ũhoro wĩgiĩ Kenya, hihi tũcokaga kũranwo na njĩra ĩhana atĩa? Ũndũ ũrĩa ũngĩ ningĩ constituencies thĩinĩ wa matũũra maya nĩ ũkorwo ikĩgaywo kana itigũkorwo ikĩgaywo kũringana na kamĩtĩ njerũ ya kũrũgamĩrĩra ithurano. Twerwo ningĩ anga megũkorwo makĩheo birioni anga 60 iria irathara wega gũcira mheshimiwa nĩ agũtwĩra hihi nĩ mbeca cigana makũheo. Na kwa andũ marauga tũtibatiĩ gũkorwo tũgĩthurana ũrĩa tũthuranaga na maratathi nominations moga cia bako katangĩthurana na thimũ agĩkorwo tũkagia mbeca na thimũ katangĩtũmĩra na thimũ rita rĩrĩ ũhoro wĩgiĩ gũthurana, ũhoro wĩgiĩ marĩhi ma ciana ngwĩciria tũgũkĩaria maũndũ macio, ũhoro wĩgiĩ the funding model ndĩrona tera twĩkire reversed hanini atĩa na hau ningĩ no tũkwarĩrĩria. Ona kaũndũ kangĩ ndĩronire atĩ kwĩna mabengi mongereire andũ interest mũgarũ na watho marerwo macokeria andũ mbia ndio kana mũiguĩte andũ atakorwo nĩ warĩ na kaloni handũ bengi ĩkĩroka rũcinĩ ĩgĩkuongerera mbia interest arĩa mabatiĩ kũhũndũra. Hena mũndũ mwenyonia nĩ egũcokerio mirioni 10 kwĩna mabengi marakĩgwetwo hihi ndithĩtie no rĩ ĩkuo na mangĩ maingĩ tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Muthenya wa kerĩ tarĩki 5/8 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ makĩnyita ũgeni wa Njikũ Njoki, General Manager kuma Miles Scoop Ventures Limited, nderekti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Kabarito makwa jita Oliver Edward Mwangi wa Irungu na hujagia ha Kiambu Springs of Salvation na nĩngũrĩte ngari igĩrĩ Maridadi Motors na nĩ ngari ikoretwo ciĩ njega mũno. Maridadi nĩ makoretwo na ngari njega mũno na niĩ no njĩre andũ mathiĩ makagũre ngari Maridadi. Na Maridadi makoretwo marĩ andũ ega tondũ wa mbere makwenderia kĩndũ kĩega agũtwara njĩra njega na makwenderia kĩndũ matiende marĩ makwenderia kĩndũ kĩũru na nĩ andũ matangĩkũhĩngĩca. Nĩ wendo witũ ta Maridadi Motors gũgũteithĩrĩria kũgĩa ngari o yothe ũngĩbatara na twĩna ngari mĩthemba mĩingĩ. Tũcerere showroom-inĩ itũ Kiambu Road Region. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. I believe that the opportunities are better today. But define your niche, make sure you're not desperate, and let your customers know you. Educate them every single day on how you prefer to do it. And it will help you see the world from a different angle. It will help you see your business, which is fashion, from even somebody who engages
with fashion at the point of wearing a dress and nothing else, and they'll tell you what they think. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nitigagirira ni ndaia indo iria cingehe mbia na ndaia cia kuigana nie ndeciendie ndio ibatie gwika atia nigetha mami anjire ni weka wega vir ni wagenia njiteketie wihokeku ni mutugo mwega ndi haha itari rutha na nie ni ndirahoya urekeri. Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Eni tugicokereria ikereka ritu ria keri no ageithio ni Betty Mwaura gwicira umite kule gutagwo atia kule kuri heho kule kiruri kou heho ni cash crop na kenjira ni tureke mwite horo igi kwaria horo igi artificial intelligence gwamba gucoka hari we oro ringi na niguo ona nyono nginya mwitikire gwathika twarie maundu maya koguo niki kibatie ku uniform Mary andu itu magithie gwikia kura itondu riri ndio kana gucia warugamire rita ria mbere ndio kana warugamite ringi kana warugamire ugithuru ndarugamire ria mbere warugamire ria mbere wija ta muikia wa kura na muthure na gucia no gake defend gite ne ga defend andu itu makoragwo me clear ati turenda Mary athamie mucere 30% to 50% arehe bara eke maundu ma mothe tukamumakira na maundu macio kana andu aitu matimenyaga niki marenda maita maingi magwaga ruhuini rwa siasa kana wethini wa ciama cia giuteti andu aitu ri first of all matime nimekwenda gukorwo makiveo kiria civic education makeragwo atiriri wona wathura ndi mutongoria ri ningakorwo ngika ABCD ningakorwo ngivuthira NGCDF yakwa na kiria in a certain manner in this way tondu gukoragwo na maundu meri kuna manifesto ya kiama na kuna manifesto yakwa ndi mutongoria as a person ya thirikari ri ya kiama nikio kingivota kuga ati ningakorwo ngiruta mucere kuma import kana production ya 30% ndimitware 50% tondu as a member of parliament guti undu ngika utware production kuma 30 umitware 50 you can only lobby, you can influence, you can talk in parliament no ndungikorwo niwe ugukorwo it is a process and it is a government process explain na kindu acio no agirirwo ni gukorwo gicoka na woya microphone ugakorwo kiuga ni njikite o uguo ri igwa ri ngiuga kia manyeki na ngusui expansion project na sombiri sithie na mbere kubeo mai kana sithie na mbere ko expandwo this is part of it as a member of parliament uguo niguo ngika overall uboro wa ku increase production kuma 30 ginya 50 ni kiria ni squarely it falls squarely on government of the day through the national government through the ministry of agriculture katika korwe Alex through the ministry of irrigation nikira iyo department ya irrigation department ya irrigation tondu ndungikioya CDF uthio gake kanaro nacio tajira Alex ndio kana wiroragira kainyu muratongoria na by the way no tukwario no horo igi interest ya mabeki no ona utathiete vauri njitikiria njire andu mango ngothi tondu ni manjitirie mai niketha mabote kurimana vau vao now that I'm talking about expansion kuma a week ago
labor unit tuna labor unit ni turambiririe gutema mutaro bau ni ketha magucie mai mambiririe kulima kwao andu mangothi. Okay. Iyo no part ya expansion me ko korma gikati makioya mai riu kuma Kanaro makairigithi ku. Okay. Ni nderoreire kwa na ngwatano ya ma president a gitaro giki maracemanitie guku na nderorera muthuri wetagwo Museveni akiaria arauga ati mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere marĩa mahutagia iria ndio kana mũronire akiaria guku thikira wa iregi na ruga maũndũ macio nacokire kwaria kũrĩa kwa Defense University guku cia kũrĩa Karen arauga ati thĩna wa mabũrũri marĩa tau marĩ thĩinĩ wa gĩtaro gĩkĩ ũrenda gũtũmĩra gĩtaro gĩkĩ tũcoke tũke thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ atĩ mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere marĩa mahutagia iria either kana fiber kana market tondu thoko ne koragwo rĩu araheana ũhoro wĩgiĩ ithu no nginya tũthaithe mabũrũri marĩa tũrigainie tondu Uganda ni landlocked gwĩciria nginya Rwanda na Ethiopia icio kwĩna mabũrũri maingĩ matakoragwo ona South Sudan no rauga atĩrĩrĩ kaundu for the first John well nĩ numagira muthuri ucio no ndĩrona kaundu araugire kega atĩ no rĩu thĩna rĩ nĩ atĩ tũrũaga tondu bedroom itũ rĩ ĩ Kenya anga sitting itũ rĩ ĩ Uganda na ĩ bũrũri ũrĩa ũngĩ rĩu aroragia atĩrĩrĩ ona ũngĩũka wathane rĩ ugakorwo wina limitations ota ma president baria me thutha ucio turagerage kuga uria tungi agree hari horo wingi mabũrũri maria matakiri na iria ri tukuma facilitate atia niguo makorwo magika thoko uria kwagiriire riu ngeuria atiriri Alex ona andu makihuragwo ri ona na mari ite-ini ri aikorwo muingi uhana ota ucio wathuriria miri kana wanathura aria manakorwo ho muingi system sikro no ocio fata agithurana ukoragwo ari uriko korwo hihi muingi uria uthuranaga ugathurana hiyo na marakara ndukoria mundu ukani aragia mbuga ka ndaragia ena capacity kana ndari ugakorwo giatha andu mahana te ndugakorwo giatha ota andu acio urugana marathoru ni urare mbere yaku ngora kwamba ko appreciate mheshimiwa to neuga ena manifesto yake na gukorwo ina manifesto ri ndangihota kumĩandĩka roike no maka akorwo hena andũ arĩa maikarire thĩ nake thĩinĩ wa campaign team yake makĩandĩka kana andũ arĩa amaranaga constituency na kuragwo atĩrĩrĩ nyonia andũ arĩa ũceraga nao ngwĩre we wĩũ katiguo ũnyonie andũ arĩa ũceraga nao nĩgetha ngwĩre we wĩũ Koikoro andu aria wigite haria thiini wa constituency level aria marakumanejira constituency yaku tondu ndukiri o muthenya matiri na capacity iyo mundu gwitwo waihura gweta ri ndugi expect development mwe koikoro emwe na nduri na capacity na ni renda kurira andu aria mena capacity ndu akindu gitagwo ni ureciria ati mundu uyu oka ni ukane kuni outshine umenye hindi yo no eroga tondu you may not be able to think beyond your nose tondu ugwiciria kuringana na andu aria mwina ora marakwira wike no kwikorwo na mundu ona shapa gugukira tondu agirwo no gukorwo na kindu gitagwo riri a concrete of advisors marona kafere ona gugukira mwene maona no ma appreciate ati umarehete hau makuonie uria muguthondeka itura riu rianyu kana consistency yo yanyu hindi ni gukorwo ina kindu gitagwo capacity or even borrowed capacity ona ikorwo nduri nayo na riu ri hindi turari horo wa issues cia thiini wa Mount Kenya ri kana thiini wa bururi ri iyo ni problem na tukoragwo nayo Wanjiku ndahota guthurana ni gukorwo ena issues nacio athurana ni gukorwo githurana gia kinya na niguo kakiruhuho kia hurutana keuga rita riri ni UDA ona mundu ucio ngimuria manifesto ya UDA ndoe ungimuria manifesto ya Jubilee ndoe ungimuria manifesto ya DCP ndoe kana manifesto ya PLP ndoe no ne igira
githurana ile kuna thurana nathi na ikia kura acoke amberia kunegana mwaka ugithira kana meri igana tau andu manegenire thutha meri ta andu ni mambirie kunegana thini ni undu wa thirikari ino yo tondu matiamithũrimire magithurana matiambite guthũrima ni amarathura na nikionaga na njokere ringi uhoro wa Mount Kenya ungirora the kind of leadership the legislature yumite Mount Kenya na legislature yumite the other counties Nyanza Western ni hakohe na ngorani nene muno tondu ithuĩ andu a Mount Kenya tuthiaga kweheria hatari na gituni ithuĩ andu a Mount Kenya tuthiaga guthurana ni undu wa emotions tuthiaga guthurana ni undu wa kindu gitagwo ringi ni uheirwo handouts ugatiga mundu very focused mundu ina kindu gitagwo focused leadership ukaga kumuthura ugathura mundu wa kuhe mbeca no andu mathuraga andu mahana tao no mathure andu mahana tao depending itondu riri na no rinjira andu acio mena itondu itikire ithano ta kwanyu ri ni muragadwo muno ni undu wa governor wanyu muthuri murata wakwa witagwo Irungu wakwa Akang'ata no wagweta Kiharu kuria ngimeko gweta Mwea kuria ngimeko gweta constituencies tiganite koguo andu ni makorwo mena mweke wa riri Alex guthurana tiga gya president ite ithano ri icio ni anyu gwithurira andu amwitaga maharambe ni korwo ndi njoragio ri kuringana na haya siasa na utwerekeire rita kaigana twambire 2013 yes iyo ni devolution ya mbere toka 2017 toka 2022 koguo rune turamachuga rune twerekeire miaka 20 kuma devolution yoka riu ukagaria kuyuria atiriri ito ni 5 iyo ni hakwi miaka 50 ona ihura koni ndirorio muthiri tigana kure iguru twagirwo ni kurora kiama gite kia kure iguru kia president kiuno ke twagirwo ni kurora kiama guku kungi ni turore mundu ni turore mundu no 2007 andu makiugire Kibaki twetikira ni PNU no guku gituguthurana uria magithurana manyaga na niguo mekira na mekira wega muno na nikiona ndi kwa na kwari andu mari very focused mari thini wa parliament andu mena intellectual capacity ya kona guo muingi sorry Alex kwa muingi naguo ndwenda guthii ndwathura mundu ukarutirwo wira muingi niguo itondu riri tukwena mundu tau hena handu mundu ajirira atiriri ni ndathire kuga ngiri cia bururi ati arero atiriri itura riu uigu guku ni kirumi fara kwa buru tondu riri guku tiri mwana ukagura ngari wandu maikirie kura uraigua ciugo ta icio andu makarega bara to mauga atiriri ati guku ri ati ni kirumi mundu kugura ngari ndikarora waigua ukakora andu marari ungiona mutongoria tareciria horo wa infrastructure na farafara muno farafara ungiona mutongoria tareciria horo wa githomo ungiona mutongoria tareciria horo wa arimi urimi kwao ndeciria horo wa urimi na ndeciria horo wa farafara ndeciria horo wa githomo ucio ndena fata na kwao yandu gukira andu maga gucokio ati tondu riri ona maruta wira ri matire thiini wa kiama kiria kirendo itura ri kadro igugu tiguo gukwiraga matura mothe Kenya tiguo gukwiraga taru nie njoya atiriri mutongoria wetagwo Micukire gutie makanagia ni kiama kire kwa arogama nakio nitwa muthuraga gutie makanagia na niguo gukwirite horo wa ndindi umuthi mweshimiwa ndindi umuthi angirogama nakio mogethe no agathurwo gutika makania kana one term card two term kana huo ni agathurwo tondu kuringana na wira rutite kwao kugo aji kuri na ndakana muno tondu mweshimiwa ni uga mukono ri ni aheo civic education tukorwo twina kindu gitagwo issues based electioneering debate mundu ucio mwathura ena capacity ya guthi kwanja ku draft bill igiteithia bururi no necessarily kwao itondu riri mweshimiwa wa the bunge ri nduthiaga atu mubunge wa Mwea uthiaga wathie bunge wa Mwea ugacoka tuika national figure nigathe muka registrate mawatho ungikora watho wa bururi aikone kurehe bill ale watho wa bururi na kungihota representation na representation ni tondu ya kwanza koguo ugithurwo wana wathurwo MP wa Mwea ri
ugicira maundu ma mweri uririkana gucira maundu ma bururi no ngiririkana mundu etagwo Hitler ri ni kwiragwo the history of Hitler and the Jews ati nie ndi mubunga wa Mwea ni ngomba kurora maundu makwa ma Mwea ona ndaigua na ne dia na harahitana ndikwenda kumenya to ko ne dia goko ti Mwea uri onge na kaida haria Runyenjes aigua horo wa cogoria nakuo ni kurahitana akauga nie ko ni cogoria ndeka ya mwisho to niguo bekire ri makorire Jews ni amaninire riu no andu aya megitwo andu a Mount Kenya no makorwo mena kindu gitagwo unity of purpose na niyo ngugite mangeganya mwe unity of purpose mecokaniriria maikare thi maciri horo wa products iria ciumaga thini wa Mount Kenya. Okay, bado kama tajira tere mheshimiwa ukikarige maundu ma mothe kwa maikara magikagiria magatwira kandu kaundu kau na ndiwika to muri atongoria ri kuri andu ingi maratahirwo kwa ingi maremetwo ni kuri hamathiri tondu niguo kiri mabengi mamu makiongerera johoro na interest mugaro na Central Bank ono kiragia cia Mwea ri ndeto ici ndukuna ni ihurite ona andu amwe agwa kuma hurite biashara to kura twika ati mabengi no bati gucokeria andu mbia mara mange mathitwo ni tondu wa kwagarara watho ucio ni njui Central Bank nia reduce rekiria lending rate yao kuma 13% magitwara 9.75%. No ria kuthiaga na mbere Central Bank ingiikurukia interest yayo rate na CBR ingiikurukio na mo commercial banks magirirwo ni guikurukia no aria kichwa ngumu ni maremagwo ni gwika ati ni guikurukia gwicirio korwo ni varari na such a ruling watho ni kurumirirwo rarumirirwo tondu Central Bank ithingiikurukia na we commercial bank uge ndo guikurukia wagirirwo ni guikurukia o uguo Central Bank ikurukia okorwo rarivagia 10% interest guikurukie nicio ciikurukio ni Central Bank haru barauga ati mama marongagerera mbeca tondu menda ukombera thirikari niguo maime moingi neo ni impunity matiagirirwo ni gwika domestic borrowing matiagirirwo ni gukorwo magika uguo gwiciria nikio ruling yo irakirutirwo na ni makiagirirwo marive kwacio na mama live na kiria mierio maratinitie Alex diwe ate ni kwa na kawatho kucia karetwo ni Jude Jomo kare ga capping hindi ya kwena capping ya Central Bank ri for example ni njui ate ni raumit from 13% to around 7 point something. I don't know if it was 7.5 or 7.9. 9.7%. Kuma 13. Kuguo fegi ni ciagerirwo no gwika ate ni kugwithia percentage interest interest rate no matiekire uguo na riu ri something of grave concern ni ati andu aria tuthurite thiini wa kuria bunge matwaririo horo ucio na ndirenda ku face mheshimiwa director ri mathuragwo mari public watchdog niyo magirwo ni gutetera maundu ta macio mundu ta macio mahitanaga magika ate marega kuria ciuri cio niki na nikio ngora kuga atiri ona athuwe mubunga wa Kangema korwo muthi no thurwo Kangema muthi ngitetera Kangema ndirikane ona neighborhood ni marario ni thina tawe ni wandika mubunga waku wa Kangema ni mwiraga uguo uratwira ni ndimwiraga tau ni njirigite kumwira horo wa barabara ajokeirie twi muingi-ini ati we tugo heana contract cia barabara na ni arauga no urarehire barabara akirigwa tiri wakirehe abotiga niguo twehere hari horo uyu we forward bariri itondu tau ni gukora nginya ora kwira nginya SACCOs imwe cia iria andu ikihingwo no gakora maundu macio meguku no marahitana ri mwechimo na mwethini wa bungeri maundu ma impunity no ri thirari tondu mararora uhoro wigi thirikari no guku gatagati-ini ri nikuo kuru kuku tataru uhoro wigi taunyonire mundu umwe aracokerio milioni 10 tondu kwari mugaru na watho kuongererwo interest totaru ringi kwira gwa atiriri andu acio njigua makwiraga atiriri makurora gugu makauga we risk marora makona we no uremwo riu kugu atiri ngirora uhuru nginya 25% of interest maundu mari ni mukuigananiria andu aitu to nio marakihura mabiacara na kuria bona ndirito ndirenda ku inform my friend Alex
mbunge kũrĩa ĩrutaga wĩra ta rĩu maũndũ macio mũruga ma mbeca rĩ ndũngĩthio ũguo rĩu wĩre speaker nĩ ũrenda kwaria ũhoro wa mbeca kana nĩ ũrenda kwaria ũhoro wa watho ũrekire ũrĩa tũrutaga wĩra nĩ atĩrĩrĩ woigua kaũndũ ta kau kana ũngĩkorwo na kaũndũ kegiĩ mbeca rĩ ũkandĩkĩra statement yaku ũka-request for statement kana ũkathiĩ gũ kamĩtĩ ya finance ũkathiĩ ũkaria ũhoro waku gũ kamĩtĩ ya finance kamĩtĩ ya finance nayo ĩkarete wĩra kĩrĩa ũhoro ũcio mbunge ũkaveo slot nĩ speaker ĩgekĩrwo order paper-inĩ ugakorwo riu niwe ukumove motion iyo ndungithio uguo ambiririe kwaria uguo turari na riu tondu structures icio cikoragwo ciekuo structures icio ciekuo na riu uhoro uyu tigana igoti riratuire ri tutiraiguite handu mbunge ukiariririo na tikuga ati na structures as mheshimiwa says ciekuo ciekora maundu macio toko guti mundu wakithire kamiti-ini ya finance no na inywe tondu we atere mheshimiwa we tajira atona inywe mutiagaga no koyo ndwe na tumathire no tukumurire igutikia andu mari na tumathire ndioi Eta mheshimiwa mere atere tutigane muyago grant mheshimiwa ni tuvia grant ya gari kana ka mortgage grant iterevago no mundu ito egaka gari ndirego ka mortgage hari aria mai mortgage ni turivaga no riu ona inde affectago kana cia gucia bunge korwo iri 3% ikoragwo 3% no na ne meta tu maundu no ndu matiagite tumathire tungi maundu ucio ta mheshimiwa mere koragwo nacio mere mheshimiwa Alex Kinyua Kamau no tukwarerio no horo igi githomo ciana ndirahota guthoma wa mbere ni muhirikitie kuhe ciana basari kana mutihete aria maragithie thĩinĩ wa university ngũcia turerirwo fithi review ciana itanaingira mweri wa September thĩinĩ wa university no ciana igũkorwo igicoka ona maundu matiganite thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na ningĩ no horo igi ithura no tukwaria mĩhaka nĩ kũgaywo kande kũgaywo ni kugayo kade kugayo guku gitaro giki gatagatire no mwata utunyo constituency si mtondo hihi igikara tu naitere na gutumiro formula ire yaheanitwo ni secretariat ri wao ta igukora county imwe cia tunyo constituency cia twaro county macho mange maingi tukotokeria tugicokereria kainda tari haratu na Alex Kinyua Kamau na ninge mheshimiwa Mary Nyagothige wa maingi tuketi. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikaiyukia kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na riu Cascade Institute ina gikeno gigutangathira ngwataniro ya na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation ni kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no cere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August. Themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy J.
Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock, worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723-689-745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndiyo imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Nĩũretha mũciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo kũrĩa ũrabuku buroti na 10% only, balance ũkaheo mĩeri 12 na ciena ready titles. Marĩ na buroti Lenchari Gardens Phase 8 kũrigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Thitima na Neighbors. No marĩ na buroti ingĩ Kitengela, Mwea, Kiserian, Isinya, Konza na mae Mahio. Masherere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Dhimone 0719881887. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige, we museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Eni, leo tugithie ikereka rito ria muthia. Ikereka rito. Manya joka kore. Githurano ri. Githurano tugathurana uria kurekana mihaka ni kurorwo renge. Ni ndiraboya mivaka irorwo kana constituencies ciongererwo niketha Mwea itinanio tukorwo na Mwea East na Mwea West. Tondu gutina kivoto mundu mwe gukoragwo na odi nyanya mundu ungi na odi thatu guti kivoto kiva tariu itutiona tu na ita constituency no tatu gukorwo tuna referendum mbere ya githurano kwe. I don't know no ivoere yako ni tukorwo tunayo na referendum no ikanirio na kithurano gwiciria o tugathurana riu kiria kingi gia 2032 niketha tukorwo na East na West ni iria ciatuikaga murima no sikiati no sigikorwo sikiurari na cikorwo si protected tondu ni twana constituencies cia protected. Urenda kuga haria tuthurane ite ithathatu na kia mugwanja kia referendum. Kia referendum. Ate Alex. Yes. Tondu urakora ati representation ona tukiuga turi ingi ndiringaine na uingi wa andu akirima both Senate na National Assembly. Wa mbere ni ndi mundu mukorwo ali murakaru muno ni undu wa kindu gitagwo representation thini ya Mount Kenya region. Tondu ungirora the rest of the country ni guthii ukore nginya kundu kwina athurani kwina andu 10,000 kana 20,000
mena MP wona Kamau ti Kenya region na ni kundu kuingi tona Western ni kundu populated urakora MP urugamirire andu 300,000 araigananio na MP uria urugamirire andu 20,000 tataru uriganirire gana andu uria urugamirire na akunigana voters yale ndari na mo 2022 mari 137,000 na koro kuna andu matuhitiirie ni andu aria maugire kana makihurana na bill ya one man one shilling one vote na nikio wonaga ni guthii kundu kungikorwo there is a lot of development irathi na mbere thini wa constituencies cire outside Mount Kenya tondu mena mbeca nyingi no gutire na andu aingi ugakora thini wa mbeca iraheanwo kuria kwa CDF ni irahota kuthomithia ciana iria ciothe cikou na basari na mishikahota kumathomithia secondary na ikamathomithia university ama mbato mwoginyanja magaka nginya master sija ona mbeca iria no thini wa Mount Kenya region mweshimiwa no akwire kota kuheana basari ikuhingia wendi wa mundu wothe wi mwea it is not possible tondu allocation ya mbeca icio ni nini kuringana na andu aria mekuo ngakiuga atiriri no solution ni neke solution ni riri ni haria ngugwetete haria kabere MP ya Mount Kenya metikire kunyitana ma demand for their rights tondu ru magi gukome na bill in parliament ikidibito ikiuga atiriri tweteire tuthie thurano ni ndi MP wa Mwea ngaigananio na MP wa kuria gwetagwo Ganze ni ngirugamira andu 150 no na ni 20 na ithuĩ turetwo ma MP gutikiagirwo gukoo kwina super MP na maina MP should be super ito ndu kuringana na andu aria ndirakirugamirira no ngoria tiriri no tuongerere resources ngoria tiriri kuma hindi iyo ri tondu ni turete githurano kingiri kenyu muteciragia ati ni tukoyotwo tukihinyiririo when it matters on cake kugania cake ino the national cake andu Mount Kenya ni tukinyagirwo ni cake ino oro twagirire gukinyirwo nio tutikinyagirwo no horo cio matiaragia ni makirire tatarate mwechi tugitigana haha ni no uhote kwaria ndeto icio mbunge atiriri ni twaragia ni mwariti ni twaragia we talk about it all muthenya gutevide tutaragia ni tani gutevide ditoragia where is fairness na mutigithi gotini tutukire na igoti we forward ni uriku tondu twerekeire gutire tondu riri tatugakire ni tuthie referendum twarie we mundu urugamiri wa Kontamathira mundu gukuruiru Keng'ara mwezi wa Keng'ara gandu 500 kwi etagwo Karauri haha kana etagwo muthuri ucio hena mubunge Rosambo constituency kenda jana ile cina andu aingi muno sina wodi tuguthie githurano oro uguo yana the $1 million question na makirite uguoki meteire tuthie githurano ringi tiga gutwira tukirite uguoki tutingithie tukiaragia na njira wiro ucio waragirio bunge na nitwaragia na tondu bunge mutigwitwo ri tungimugwita igotini Alex Tabo tigero uguo mujima tajate niguo tuko tugisamarize ndungithie thoko wa 2027 iri tugathie o uguo kuhana tugathurana oro uguo kandi gucenjia oguo kuroneka ri twatigia kithurano giatigia miaka 2 24 months ni ndirona tukithie referendum before 2027 na ni kuona ndirona I stand to be corrected na nikio ndirouga no twike kigeranio na referendum siva niki kingigiria kuna ni proposal thini wa Jairaq bana ihura niki kingigiria twike referendum mbere yo tono nyende kumenya mwisho tukogutie na resources kwena indo ona resources gutiri ugikinjira ata gutie na resources na ndirona mukimagana na gukumukiragia horo wa empowerment mugituheaga mboco mwechiwa njira tukoro thini wa empowerment mugituheaga mboco tajira tere mwechiwa bese cirauta wira mboco ri no cihote nationally bajira cio chebuko nituri meta gawe nduthia empowerment no cihote gucenjia it cannot be business as usual okay tajira tere mwechiwa basari ri ciana
ciana ku cibatie gucoka mweri wa kenda nituko mweri wa kenda so already ni mahete basari nä twamavete basari aria marä na marua ma gwätwo no ndå kå mangä matarä metä two matena ma university kuma matarä na marua ma gwätwo makoretwo metereire rä u ndå ngä via na basari må ndå atena fee structure kå ratuä ka nä kå rarivio irwo harä marä hi nä iragå ithirio ndå rä u ona twavia na cia basari rä tä atä cithiaga gwä ka atä kå rä va vithi yothe cithiaga gwä ka atä kuongerera we nä å koragwo thimä te harä a å kå he andå kana å heanaga case by case nä ciana ciakwa ndä civiaga ciothe iria cia apply no må ndå ta apply te å cio ndaheagwo må ndå kå vatithagio må ndå werirä te ndå ngä thiä wambä rä rie kå vatithia ihå ra na ndakwä rä te nä arenda gwä two John njå mheshimiwa kä å ria hau horo wa basari ona ngwendaga icio tå twarä kie ngwendaga gå kå ria kä å ria kä ngä he kaå ndä ronire wa gweta Alex anga kaburi nä karathamio nä å raiguire kaå ndå kau kwä na rumors ikoretwo ikuo koguo wa mbere tuge nä ruma where there is smoke there is fire hena ruma ikoretwo ikuo atä capacity ria ikuria Lang'ata cemetery nä taratuä ka exhausted koguo ndanathiä ho keheane my experience na ngĩona andũ magĩthika igũrũ wa mũndũ ũngĩ na ngĩona ti kĩndũ kĩega ti wega nĩ tondũ rĩu ũgakora kwerwo atĩ gũthikũrio haha kana ũkerwo ũrĩhe gũikũrũka na thĩ rĩ harĩa irathatũ rĩ kwĩragwo nĩ 4/6 nĩ 4/6 ũkerwo atĩrĩrĩ we ũkũrĩhĩra 6 no he gũthikathikwo ũngĩarĩhĩre 4 kwambata ũguo koguo ĩyo no tuge no korwo nĩ exhausted ona nĩ korwo nĩ exhausted no na kä tå twätaga feasibility study tondå ruma ä rä eho nä atä rä ĩrenda kå rirwo kä tå rwo kå remba kasi na to the best of my knowledge nä atä kä ndå gä tagwo water table thä inä wa mwena wa embakasi ä rä very high tondå nä higa one thä inä wa embakasi cemetery ndä gä korwo sustainable na nä gå contaminate maä wa contaminate maä na andå arä aingä thä inä wa embakasi mahåthagä ra maä ma borehole what does that one tell you no ugane ruma irakwä ra kwä na danger ä no ngone ruma kwä ragwo atä rä harä a hena ndogo hena mwaki ukira ugwikari gauga atiriri ukuhe mweke na ni nduirie njigwe ka kwä na å ndå ta å cio rä u ndaigua kwä na å ndå å cio ndigagäthondeka panel ya gå discuss rä u rä twerekeire mheshimiwa na kä å ria kä rä a kä rorio nä kana tå gå thurana nä njå wä na process ira wagereire nominations na kä maå ndå makoragwo megä tango kä nene må no andå maroria atä angä korwo nä må kå he IEBC bilioni 60 nä kana nä iguä te å horo å cio kana kå andå iguä te tå tibatiä gå thurana na thimå tå tå thuranaga na maratathi kå rä a gå tena thitima generator kasora andå makwa ma mweri matä kinyä tie vau tå tä na mbeca cia kå gå ra sora na tå tä na mbeca cia kå gå ra generator na nä kä o tå reka atä tå rekä rä ra thitima last mile connectivity koguo rä tå gå thurana å rä a twathurania 2022 ndä rona tå kä thurana na thimå ndä gå kå venia ngå kenia bilioni cigä rekangeria gå cokia hau ngwendaga å njiguithia tere mheshimiwa thaici no ndå me rä rä å ngä rora mbeca iria iratå mirwo na thimå nä nyingä å kä ra mabengi mothe tiguo infrastructure rä u ngaå ria atä rä rä må ndå witå angäkorwo nä må kå he andå aya bilioni cigä rä tå coke tå gathura no ona maratathi ma gå tarå ra rä nä ciakä mbeca icio ciratå mirwo na thimå ciratå mä irwo andå mä igana nä rorete å guo na andå ma economics nä maugaga kä ndå gä tagwo nä ngå ka harå Alex economics nä maugaga å horo wa per capita å konaga mbeca nä nyingä no ci concentrated on very few hearts mbeca icio ciratå mirwo na thimå rä
nĩ cigana iratũmirwo Mwea. Mũndũ tatũmaga nginya kamũngũrio. Nĩ kamũngũrio. Nĩ andũ maigana matena thimũ Mwea. Ucoke uge tũthurane na thimũ. Ngũraku atĩrĩ Nĩ andũ anini mũno. Mbona ihũra. Kau nĩ kaĩria no manũmagĩrĩra. From where I sit. Tau my own mother rĩ. My mother nĩ ndĩmũtũmagĩra. That would be the way to go. Na kĩndũ atahĩtagia nĩ ka balance. Tũtirĩ tũrakinya bau. Ndĩna andũ maingĩ mũno matena thimũ. Gwakwa. Mwea. By the way, nĩ Mwea, it's only 23% ikoragwo under irrigation. Nĩkuo tũkoragia mũcere. Kũkũ ngĩ 77% tũkoragwo tu semi-arid. Okay. We are in fact marginalized. Keduke professional. Hadi kana ngĩkũ consult tondũ wakĩrĩ CA. Nĩ possible. Tondũ ndiĩ njĩtĩkĩtie bilioni 60 rĩ. Ngoda kuga nĩ possible. Itingĩtũmĩrwo. Ngoda kuga nĩ possible. Tondũ Tau mheshimiwa nĩ amakia mũno ugĩte atĩ gũtingĩhotekeka tondũ andũ amwe matirĩ na thimũ. Ndĩnuga gũtingĩhotekeka. Ndauga tũtingĩthiĩ kĩthurano gĩa 2027 kũthurana na thimũ. Bilioni ici rĩ. Okay. Nĩ correct. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩna kĩndũ gĩtagwo last mile connectivity. Gĩcoke gĩkinya handũ ĩkahana ta yarũgama. Tĩnugamu nĩ ĩrathiĩ na mbere last mile. Hena nyamu ĩtagwo internet. We have people on the ground marekĩra thitima ndagĩka ĩno. Reke ndĩkie mheshimiwa. Propaganda. Reke ndĩkie mheshimiwa. No ndukamwĩtĩkĩrie apendo kĩrĩa propaganda bakuga atĩ thirikari ĩtĩraruta na ndagĩka ĩno rural erereki mekĩria me ground. Korwo project ya last mile connectivity no ĩrĩkio kwagĩrĩire within the timelines. Thank you. Tucoka tũgĩe na internet connectivity tondũ ciĩkuo. Tondũ mũndũ ũcio wĩ Mwea kwa mheshimiwa. Kũgĩkorwo nĩ faga pesa hata gũthura na thimũ. Ona gũtarĩ na thitima nĩ machajaga. But it all tondũ you've been iconic to the communication authority. It all na nginya offline. Yeni. Ogethura na even offline. Tondũ nĩ nyuĩ mũra control mĩtambo tondũ nĩ ĩkoretwo kuo mĩaka mĩingĩ rĩ. Tungefatara capacity hana atĩa thutha wa 2027. Capacity ya tũrabatara wa mbere tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo political goodwill. Nĩyo gũtakoragwo. Tondũ korwo nĩ kũrĩ isolated cases citangĩkorwo cina connectivity ũguo mheshimiwa arauga. But 80% of this country no kũhota gũthurana na thimũ. No tũhote gũthurana ta ũrĩa tũthuranaga America mail-ins atĩ mũndũ ũngĩhota gũthurana no tũkorwo twĩna riwe ya kĩndũ 2 months mũndũ ahota gũthurana mbere. Korwo kwĩna political goodwill no gũkorwo no gũthurana tondũ that allocation ya IBC nĩ mbeca nyingĩ mũno cingĩhũthĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Is a lot of money. Okay. Mheshimiwa nĩguo tũkorwo tũgĩtiga kũrĩa wanjĩra nĩ maũndũ marĩkũ hiũ ũtanakĩgweta nĩguo tũkorwo tũgĩtiga wĩgĩkĩte na NGCDF kũrĩa gwaku Mwea. Maũndũ nĩ maingĩ mũno twĩkĩte na NGCDF. Ũkwenda ũnjĩte mũthenya wakwa mathaa ta mathatũ kana gũtũmĩre project icio matingĩoneka. Tondũ nĩ gũria ũhoro wa gĩthomo ngwĩre kũrĩa njakĩte ngwĩre ũhoro wa software ũrĩa ndĩreka na ciana tondũ nĩ njaragĩria ciana mũno na nĩkĩo ndarĩ na program ndetaga Unlimited with Mary Maingi kũthiĩ kwaria na ciana icio tuna agency ya NACADA na DCI na team Mary Maingi na andũ mangĩ atarani kũthiĩ kwĩra ciana icio citiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cikĩnyua dawa kana ndogogi cietagwo ndogogi avangi nĩ cingĩ tondũ nĩ njũĩ that is a challenge wakwa maũndũ ta macio na kuma video nĩ tuonete improvement ciana nĩ cirathiĩ cikĩrũngaga mĩtugo na nĩ tu improvete nginya gĩthomo-inĩ performance nĩ tu improvete rĩu vaguo na ndĩrakwĩra no nĩ kugatũrũga ũnjĩte mũthenya ithaa rĩmwe tĩrĩiganu na mathaa merĩ tĩmĩiganu hena rĩrĩ kaũndũ ndũmagĩrĩra mũno
Ni wetikitie ni kubatie kugia na national kit. Rigo na ndira kwiroboro wakira ndira kwiroboro wa Kemuri. Kemuri eno we wa mumu. Kemuri ni gukuria to ndana mirumerera no ni wetikirie ciana tubati kuhe tutauro twa utheru hari mwana wothe wa cukuru. Oh yes. Kungikorwo dawa cia pressure ni iveanagwo free mathivitari. Even sanitary pads ciagiriirwo ni gukorwo ikiveanwo free tondu ti mwana ugaga ni arenda gukorwo akiona kavinda gake ka mwili. Ucio tundu mungitongoria ta registrators theno abuke. No tutongoria. In fact, before I got to parliament ni dedicate a private members bill. Before ona dia menyaga kana ningingira bunge ni dedicate speaker wa senate na dedicate speaker wa national assembly kumwira kuona kavinda ka mwili ucio no ta gukorwo na pressure guti mundu ugaga ni arenda kuona. It's a natural thing. Na mwana ni agireirwo ni gukorwo akiveo sanitary pads free of charge. Wajira horo wa Kemri. Tinyeteko. Kemri ni tukwambiriria ona ivenya tondu ni njui I've pushed it ni twikirite tuvesa tuvo ni tukwambiriria the first phase. Urari horo we kwari university. Concept paper ikoragwo na maundu mathatu ya Kemri. Ikoragwo na thivitari, ikoragwo na graduate school na ni ikoragwo na botanical garden. Botanical garden ikoragwo na mukawa ni wa gusupport andu aria meku ti mukawa ati commercial ati ndaki gutitare 5 star asa utiana na kaundu ka concept paper that was allocated no concept paper ikoragwo na maundu macio mathatu reke twari over wa botanical garden ri ni kuri okoragwo una kiria una mimera yake kinduithe mimera ingithondeka dawa niketha tondu ni turoraga manufacturing muno tuka manufacture dawa tukirutaga mimera ya kiunduire kuma ku tukathondeka dawa niketha to lower cost ya dawa na over reliance on pharmaceutical importation. Iyo ni manufacturing koguo ni tugakorwo na mawira but that is long term. It's in the strategic plan. Uria ndirugania atiri Kemuri kwa kombera 2027 ndugiuga Kemuri okuga part ni tukwambiriria kudio na concept pepeo ni tugwaka phase 1 datiketa ruthi gone rwako ni tugwaka kaundu tugwika kuo ati andu mawa mumu no mathiage thivitari vau makathondeko dispensary ni first phase of first phase of the hospital first phase ri tugiaka kundu makathiaga outpatient ri video engito tugiaka inpatient. Okay. Rugendo rwa mairo 1000 wambagiriria na ikinya rimwe. We have to be seen like we are starting. Tajira terere moduriti Alex tugethie igutiriha na gakaru iguru wa maundu macio oro igi ciana cito ora ikiumagira farafara kumenya ati oro igi technology ni bahati kumenya niguo makome competitive thĩinĩ wa thĩ maũndũ marĩa beti mautaga nĩ kwa inajue mwena Murang'a University na technology ati ona ko andũ mathoma gĩthomo kĩa kĩrĩu gĩthomo kĩrĩa tũĩ maita maingĩ kĩhota gũkorwo ti gĩthomo kĩrateithia ciana citũ ũhoro wĩgiĩ competition thĩinĩ wa thĩ twameta the global village kana the market world marketplace ũrĩa ndathiĩ na mbere tondũ kĩrĩ thĩinĩ wa CA macio nĩ njũĩ nĩ maũndũ ũkĩũhĩgĩrĩire kũrĩ ciana tũgĩthiĩ gũtiriha wa mbere nyambe challenge mheshimiwa athie etaka kazi ya MPs ama Mount Kenya mathi address issue ya registration how to weta tutiagirwo nuguthie githurano giki tuthiete kia 2027 oguo tuhana Mount Kenya nĩ ko iri underrepresented. Okay. And that's a general concern everywhere in the region. Two, a registered bill ya consolidate bastard ciothe ciheana gukuma from the presidency to the MCA ko kuna free education from nursery to university. Nigetha joke kiuria giaku bwana Oigura. Wa mbere ciana citũ nĩ itukĩte technology safi. They are now techno safi. Nĩ andũ maramenya ũhoro wa technology.
kira marabatara ni empowerment thini wa constituency levels korwo no kuhotekeke gukorwo kwina youth empowerment centers shikoni maundu ma ICT tuko nazo shikoni maundu ma ICT tondu tau today madam ucio ugutugeithagia ni very good in AI na ni ateithitie ciana nyingi muno na AI na maundu macio nimo marahota nginya gutuma mwana no ahote kuruta wira nyumba atato mwaka athoma andiko no ahote kwiyandika na utagira wira nyumba tondu there is a lot of employment thini wa thĩ nginya cianja ukandĩkwo no ndũrĩ kũndũ wathiĩ wandĩkwo ũraruta wĩra ũcio wĩ gwaku nyũmba na ũraũruta na thimũ kana na laptop yaku koguo korwo ciana tũ invest na ciana thirikari ĩtĩkĩre kũ invest na technology ona ũhoro wa gũtuĩka atĩ mawĩra nĩ maraga ũhoro ũcio nĩ ũgũthira rĩu rĩ no kinyagia tũti na no ngũmwĩta na ndakorwo ndarĩkĩrwo nĩ ACS mũthuri ti Kabogwa njĩra nĩ maroketete birioni ngwĩciria 60 ni undu wa gutambia internet thĩinĩ wa matũra mothe thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Tuma na Alex Kenywa wa Kamau na ningĩ mheshimiwa Mary Nyaguthie maingĩ Mary nderwo nĩ maciatirĩrĩ mathaa matatũ matingĩoneka makwaria oro acindia no ithaa rĩmwe rĩ no tũkĩarie thengi mũno na twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtũcera thĩinĩ wa university aroma 12 kamarika 2 aroma 12 kamarika 2 roiga atĩa tigai gwikaga maundu maria mekagwo ni andu athi rekei Ngai agarure mwĩcirĩrie wanyu nigetha muhotage kumenya wendi wake niguo muhotage gukurana maundu maria mega maria mamukenagia na maria makinyanĩru hwainĩ tũkorwo thĩinĩ wa radio Inooro kuma thaa 4 nginya thaa 5 tũkorwo tũkinyitwo ũgeni mheshimiwa Wachira wa Karani wa mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Laikipia West tukwenda kumenya rugiri rwakinyire kũ jeshi kinyĩtie macukuru kũ gĩkĩrageria na mbere ũhoro wĩgiĩ nginya kahũa rĩerirwo atĩ kahũa nĩ karakũra kũrĩa mwena wa Laikipia na mheshimiwa Wachira wa Karani wakiona gavana Joshua Irũngũ ũkĩmũgeithia mũgeni mũthenya mwega tucemanie hwainĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6 thĩinĩ wa radio Inooro warĩ ngao kera twĩna Jeff Muka wa Waigera mũgeni mũthenya mwega ngũtũme thĩinĩ wa studio A tũigue nao uge nĩ atĩa maroiga.